ni kido thaa thita cio tukore ni ndokire kunywa mai bado ni kuraga ni ngiukira nginywa mai gicoka oriri yakinya vinyanya ri ngigwa ndagurumoka ni kwari na marurumi ugo magambaga ngira atiriri ngambagio ya thimu before that ni ngioya thimu na ndurajiraga andu ndinde kundu tocio ni ngioya thimu yakwa tatokomete na kairitu gaitu karia kanini getagwo Rusi na gakomete ruthingo-ini roriri ni ngioya thimu gikamurika gikarora ndinde kundu ucio ndakarora ri ngiuga riu niki ndireka ungiro ni ngihoria thimu ngiendera kuigwa marume ni marenderea muno ngiuga njite mamu ndimwire uria ndiraigwa ta ndimwire ruciru cini twigithie wira ngiuga ndigũtinda ngimwita ni ngiendera gukoma ndikarire muno no ndacokire toro no kindu kianjukiri ndaguthio ni ruthingo uthio rwa nyumba itoyo uria ndaumire kiambiri kioriri na mwanito ni akomete ruthingo rwa ni akomete ruthingo-ini mwisho wa oriri ndigwire kwa heha ndaguthio ni ruthingo afundia before menyete ni maime nyumba ri ndiambite kudigest undu ucio mutwe-ini ndigwire tu no kana gitoka kinjita kanjita karuthi na cia kana kuva kiri kwa ndokoro ndoko ni korotai wana itu kiana kendri wakirira ndiga nditekire mwana witu ndiga kinjaba jita mamu ndimuitanire igwa ndiraigwa weta mamu ndiramu igwa dai uria maithori etare bedroom yenge deta mamu ndiguria agitika kuiguria maithori ndonire Twitter ngirito peke yake ndirona nyumba ndirona kindu no itagiturito ndirona rigo rwa mai ndo ndi mai-ini no tutimite mattress-ini iguru no ndirona kindu ndona tu ndiriri-ini iguru ria mai na kana gaitu ni gikanita ndona fiu ni mai ni moka ndirona mamu ndirona brother yakwa ndirona step dad ngiuga ndi fiu twakuwa ni mai tugithererio in between thafari ya guthererio ri mega magiuka magiturikithania mwana itu akima moko-ini ni ngiendera gusukumwa ni mai ni ngithie uwe mai-ini lake twaikagio thiini waikara afuka kaumire iguru wa mai ndethia ngihoyaga ngera mwathani honokerie ciana citu na mamu witu tondu ndire fiu undu ucio ni wikika ni yakinyire handu raguthwo yani kinau kinagirus kina hope uria mundathi agisapotaga riu ni ngitiga underekereria maguru makwa mathi muto wakwa ri mwena wa iguru maguru mari mwena wa kianda ni nda lose hope ni ngioya aria kwa ria mwiso rakirikia kuruzo ugo mwiriri ni ndathi ugukire sorry maguru magithi mwena wa iguru muto githi mwena wa kianda ungithingiona ngane ndahata ndirathi ndirigwa ta ndirathi ngiona anga maguru makwa ni mahata ruma iguru mwiri withi umai mathi magithiaga atia maiguru wakwa ndeke mathaa ta few minutes makia guthiguru ndiga mai magitherera ni kungoria maithori I think just few steps kwari na ruwi weru ruroka ruga kuandu ugathi ruthiete kina mai mayu taoni ndoko ndigia hatire hau na ningiathia nake na we mira ruwi-ini ndumaga wi muoyo ningikara hau ngigedi kuta kuguru koma ni kumire koma guti ukirega ikibidi jabe jari mati hau ngiheria kuguru miti na maguru yani miti iguru wa kuguru ngikaya ru muthango ucio tomano maratherera ngiona ru ni ruwi umwe no ungi wa kianda na uku kuria ndiri kwina miti na kwina nduma ngikara hau ngiona ndunaga ta ndi outside my mahiu turia kwina nduma no ndarora mbere ri ndonire kwina ta matawa meri right and left ngiuga terere taigi kwa kiari ni ngona micio yothe okwa ni micio ya nduri ni ngetana manjigwe to ni guthitwo kwina heho afu mundu okiraga na nguo bosi maga mai-ini nduri na nguo ni guthitwo nunywete mai otakina kuruta thauti udikarakara ri ongihoyaga hau ri ngiona toci Yesu mahari ri ni cirathonga koguo ngiona toci cina ndu to ni cirathonga ngiambi gwitana ngitana uda ngetanaga wegwo ruo gakira kwaca ukahoya riu hau niho nimba yakwa okire na kiokire arugamite ndiamenyire ni riu twi hau tugitana ri ni andu magiuka
magituteithia magituanira magitoro thiftari ya mai mahiu ngehori faro ngitoro Gikuyu kuno kwa ndathondekirwo kuguru gwakwa ritho na mutwe ngikwa scanning na no hatindia guthitwo muno no kuguru ni kwa guthitwo na ritho ngima thiftari yo madeyo nginuka mucii wa cucu witu riu no ndi thiftari ri ndaina twetwo ni anti yakwa na pastor wa mam watete na ngari yake ndi thiftari ngimuria atiriri mamu witu ri eko na ciana citu to twi thiftari kuria mai mahiu ri ndiamonete akija ndukamakie we tondekwo ndukori na mumu wanyu no ndi oragia atiriri ndoko ni mwenyewe ndirori kuria mamu witu ariri yaragata kunjuriria kuria ndi no ngiuga ni sata ingiri kuria riri ndare yugwa ninginuka ngikora ndumihurite mucii wa cucu ngigeria kumweri kuria ri anikoyagwo brother ya mam second born ngimuria yakizira ati mamu witu ri thiftari ni vacamena stepdad ciana citu ri cikijabi no statement yakwetu ni tata itu twi thiftari ri stiratwarana ngira cucu witu kuria ciana citu ri kuna kuria mamu mari cucu akijira ati mamu na ciana citu ri me thiftari imwe kana hatiri undu uroka wega bu anko yakwa ni wokire eto gafitu akakijira atiri babu ini ndigekwa inde mama wanyu ikatirire thio kome rucine ri ningaoka gutware kuria mamu wanyu kuria mari Tuesday gugikia wega na kwarite ne fio twandiukiritio ngiukira ngionirwo ngiuga gitiini tondu ndiathiaga ngigirwo gitiini no mama okira na muthuri ungi na magiuka Joshua kimwera atiriri akiuga anengerwo sturi kare hakuhi na Wambui ngirigwo urete sturi na toyo kwa twithisi thiftari tukora mamu ngwana sa ahiuka kizuri atiriri uworoni ira ri mamu wanyu na agikora moyo ngimwira atia yamani ndira mamu itwe moyo ko wati ndathi kumona thistu na mama thiftari kijwe idoko ndare moyo ngimewutiri mamu itwe moyo ni atiri undu kigeria kunjira idoko ndare moyo ngimwira riwe ndamwirire akijira kurigano kurathire irari akijira ugora kurathire irari umwanyu ntiharatire kuhuruka na sanyu cironeka tiga we mwari na ciana ingi cigana twari atatu ni ndari first born second born ari 11 years kugaikari 9 years kairitu akija no ni maretha toindo ando ni methagwo ando no bano no methagwo na mabanda makoneka me muoyo makija ni maguthi gwetha ciana taige matakuoneka ndugukwira ni magithie gugikara wagatatu no wandai wakana gitu nako nikone nako iture ni ritu